Muthenya wa ira ikundi 12 cia arimi anini kuma wadi ya Kabatini kaunti ya Nakuru maramukirire tucui 3,600 na riu mari na handu ha kuroka niguo gwethera family ciao mugate wa o muthenya. Kuringana na Sami Joguna, afitha thirikari-ini ya kaunti ya Nakuru, njui ici ire na hinya wa gwetiria ugaruruku wa riera na mirimu ingi iria kaingi igumagira nguku. Ni urimi ungihotwo ni mundu wothe to matura-ini maitu mari ona nginya andu akuru. Urimi wa nguku ni kaundu karia kahuthu mangihota guithiria na tugakiuga ona one mekuhota gwikira ciringi muhuko. Matongoretio ni Stephen Muturi, arimi aya ni makenereire mutaratara uyu makiuga riu ni marihotaga kuhonia family ciao. Kitu ambao huvunja walemavu wengi, ukitaka kusonga mbele na huna uwezo wa kupata pesa inakurudisha nyuma. Lakini kwa mradi kama huu nitaweza kusukuma mambo yangu mbele, sababu tukuku kwangu nitalea kwa chakula kidogo, nitakuwa napata na nitabele na wakati wa kuuza itatuinua. Ngũkũ ici wona twathie twareithia nĩ tũrĩkoragwo na matumbĩ maitũ, tũrĩrĩa matumbĩ magwitũ, nĩ tũrĩendagia matumbĩ macio tukona mbeca, ona nĩ tũrĩkoragwo na thumu wa gũtwara mũgũnda, ona mũndũ nĩ arĩnyitaga kagũkũ tondũ nĩ cikũingĩha akendia akahota na kũrĩha cukuru kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. MCA wa wadi ĩno Peter Ng'ang'a augĩte nĩ ũhũthũ mũno kũhota kũrora njui ici kuona itirĩ na ũtiganu na ngũkũ ingĩ. Mari ukaga magibundithagio nigetha mamenye quality ya irio iria njega iria marikoragwo magicihe nigetha cihote gukura na ihenya na makahota guthondeka king'otore kia na ihenya. Oho akiuga ica ikuhi ni gutwara riendekithia ria watho akienda thirikari kurugamia thogore ya matumbĩ na njui kuma mabũrũri turigainie. Koguo ithuĩ njuge ta assembly nĩ tũgũthi tuikare thĩ na komiti ya ngirigaca tondu ikiriku tumenye nĩ motion ũrĩkũ tũngiũka naguo wa kũgitĩra wakuri maitũ kumana na tũrĩa nĩme kana indo iria citarĩ na wĩigĩrĩru. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ aikari aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Titagwo Ngina wa Waduro.